Uranyamukira kuma guku thukuru-ini wa airetu wa Kambaa na ni gicigo-ini kia ubunge kia Lari guku kaunti-ini ya Kiambu kuria arutwo magana meri a thukuru uyu maraire heho-ini thutha wa dormitory kana thukuru nyumba ciao cia gukoma iramundire mwaki muthenya wa kiumia kwanjiriria thaa 12 cia hwaini no andu itura ni marahotire guka kumira na kuhoria mwaki ucio na munyaka uria uri kuo ni ati gutire murutwo ono morale uragurarire ni gukorwo kuringana na urugamiriri wa cukuru ciana irari kirathi hindi iria mwaki ucio urambiriirie ni atwirire uria mwaki uroimirire ciana cia irathi na gutire na irathi na ciana irari kuri irathi-ini muiga ni maratwiria acoka atwira safety ya ciana ni guarantee ni marikite kumirora ni turaigwa oro na tutakinyite thi ni turahoya atiriri twitikirio ciana ciuke thirikari igithia na mbere na mutaratara ucio ungi ona principal na line ya rutani nigetha twambe tumone ngoro citu ihorere tucoke tweterere murugamo wa thirikari na wa cukuru no ndungitangiriganirwo ni tukuhoya thirikari etuigue etuteithie uhoro wa kurenovate irathi icio tondu murigo uri ciande-ini no ndungi twitikirio tuinduke na ciana ihuruke thiko 2-3 thirikari igika uchunguzi na maundu mau mangi magikaga ni turenda uthuthuria wikwo na tutikonoga ni guikara umuthi guku tumenye kihumo kia mwaki ucio niki Kwa ihinda riri ni aciari ni marokire kiroko kia muthenya wa muthi thukuru-ini guka kumenya iguru rigie arutwo na ciana ciao no nginyagia riu urugamiriri wa thukuru nduri uraruta ndumiriri o yothe makiuga metereire arugamiriri na anene a githomo kuma guku kaunti-ini ya Kiambu niguo maheo mwerekera kana aciari ni mekurekererio kuinuka na ciana ona niguo makorwo makiheo riboti ya ciana iria iratwikire ni iraringikire ni undu wa kumaka indo ciao cia hia maratwarwo thibitari no ni mainuki ni macoke thukuru mari na ugima wao wa mwiri no aciari ni marathi na mbere gukaya na gukaira thirikari makauga kwa ihinda riri matire na uhoti wa gukorwo makihota gukorwo ati ni megucokia irathi ici kana nyumba ici cia toro uria ihana na makoria uteithio kuma kuri thirikari ya county oro umwe na mbeca iria iheanagwo kuma kigina kia NGCDF ya guku Lari makorwo makihurwo njeki ya gutigirira ati ni mathondekerwo irathi ici ringi weru na uthuthuria baranginya wikwo niguo kumenyeke kihumo kia mwaki uyu Kambaa na atongoria othe meguka Lari matuigwe na matuteithie tondu twamathurire maingirire wira uyu matuteithiririe na tumenye kihumo kia mwaki uyu mawatho mathia ringi andu makariganirwo na watho ucio wa the late honorable Mutula Kilonzo ni twaiguite wi mwega na inspection hindi cukuru ciothe igikwo tukona ndomu ta iria dirisha ta iria ti thaka tondu ni ciana nyingi cie kirathi tungihoya inspection yekwo dirisha ta iria ni ciehere ati ona mwaki hindi ingi ona kon turaya ndu kuoneka mwaki ringi mwana no hote ku jump na ni cukuru ciothe tungienda watho cio urutithio wira ni undu wa security ya ciana citu kwa ihinda riri ofitha a ugacerwo oro ndumwe na aria mokaga kurora na guthuthuria ni maingirite thiini wa thukuru uyu nayo bodi na arugamiriri a thukuru uyu mari mucemanio magithie na mbere kwenjera kiria kirathira mbere na ikinya riria rigukinyukio thutha ucio no aciari maigitwo metereire na uthethuki gutungana na kunyitithanio na ciana ciao makihoya korwo no mathie na ciana ici muthenya wa mbere niguo mahote guthi kuhorera na uthuthurio rikirire niguo mahote gukorwo macoka thiini wa thukuru uyu na mathina mbere na mathomo no makauga nigubatie gukorwo gugikwo uthuthuria thukuru-ini ciothe cia gukomwo nigukorwo kuona namba nene ya arutwo a form 1 ni maroirwo kwina mihatikano iria hihi ingicungirira maundu matiganite na koguo gwatuika watho uria wariho hau kabere wa gutigirira miako ya cukuru yothe ni yathuthurio na ni yarorwo uria yakitwo uthingatithio nayo thirikari yararamie gwa gukoma ni gukorwo kuri na mihatikano ironeka thiini wa thukuru itiganite cia gukomwo guku bururi-ini handu-ini ha Inooro TV kuma Kambaa Lari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.